Pero si nero ega, ro si nero rati, me kare buni sana veine wata valera ya ke muri. Matanya mai tuate hale ho, the muratu e rore la muri, mui dhayo, dhayo, dhayo. Ivego kukuito, no dobe, na rohu ho. Jita wo maiko jega, kare bu sana, jabayo ya. Ore homo doito. Nide ho, eh. Udhi na wao igelera. Jesu na alea kore li. Me dogo mono. Me dogo mono. E mondo wa jeli ni ate, itare dhahu. Eh. Eguna kwa nikoro li ajera hili. Nema. Eh. Karibu. Thank you. Na tu kima na mada matato. E tuatika na ondai kashiga na. Tuatika tuwe kuhisho na kota nzani. Kore ya. Kore ya Misri. None tu he mo turari gire. Masaya na ko. Dongoa. E usio usio. Uchuni ya kuturari dika na kake. Usio hali aliwa diwe. Ati Kenya for you. Ya usio ya nego za kage muwe wege. Kuri go dongoa. None tu kwenda kuga hali aliwa mararubani na mufira. Timu yoerero. Netroni le no edhi udirika na litari ya bere hali miaka 14 nezo acho kire kuthaka vira tosha kugo irerwo na totoko kina mbia irake hotheka timu yo itwe kirora ningiona anake acho makiyo na matimu magitiganite thaino wathe muthenya omothe jagatu akiroro horo igi utongoria na horo wigi utongoria wa atumia na kukoro guthiete kurahanate troni le gacagaca ile ikoretwo ciekuo higo ciothe ona rĩa mbara yo na mabũrũri-inĩ andũ arĩa mathĩnaga nĩ atumia na ciana arũme nĩ moraga nĩ mahotaga gwĩthara ona nĩ mathiaga makahika kũngĩ makahikũka kwagĩra ndarũmĩrĩa rũgano rwa Rwanda mbara njamba ĩgathiĩ kahika kũndũ ĩgacoka kwahorera nĩ ũmũthĩ twĩna mũheshimu wa Jane Kĩara mũheshimu wa nĩwe mũthure kũrĩa Naivasha agathurwo agathiĩ akarũgama agacoka rĩngĩ na agakorwo ona arĩ mũtumia wa mũtongoria ta MP gũcio ona arĩ assistant minister mũthuri ti Kĩhara kũku nĩ niĩ ndarĩ no warĩ no nĩ arĩaga minister tene kana nĩ kũhĩria ndĩrahĩtia ndo akĩrĩ MP karibu sana karibu sana rĩu no hĩndĩ mũraciarirwo notirika rĩa mose thengiũ mũno nĩ kũnjĩta gĩikaro gĩkĩ na tirĩ mwe koguo nĩ njoketie ngatho na ũguo waiga ndĩ mũtumia wa former MP ĩndĩ ĩrĩa kwarĩ opposition arĩ shadow minister ndirikana kanyamũrigurũ ya mũthuri ti Mwai wa Kibaki rĩu naniĩ nĩwe wakiri mwarimũ wakwa nĩ ndagĩcokia ngatho na nĩ ndageithia eroreri othe a Kimuri na mũno andũ a Naivasha na nĩ mwĩkaga wega tondũ nĩ mũheaga andũ ũhoro na makaigua kĩbindi gĩkĩ kĩanyu no nyende kũmwĩra is an authority thank you woika warĩ mũtumia nawe ũgĩthurwo 2003 April ũgĩserve the entire ngĩthiĩ tamu ĩyo yothe ngĩcoka na ngĩrĩkia ndĩ assistant minister na nĩkĩo gĩkĩrũgama gĩtĩ-inĩ kĩa gĩa senate ndarũgamire 2013 senate ndaheirwo kura nyingĩ no itiagĩkinyire itiaiganire nĩ harĩ na gathĩna kamwe getagwo kĩama nĩ ndarĩ na kĩama andũ matakenagĩra mũno tondũ nĩ gũkaga kĩhuhũkanio nĩ mwega kĩama ona 2017 nĩ nderĩte andũ niĩ ndikwenda gĩtĩ tondũ nĩ ndamenyire ti niĩ mathuraga nĩ kĩama ingĩtĩkia nĩ niĩ mathuraga mangĩthurĩra harĩa ndĩ no still no marĩ na bata mũno naniĩ nĩ ndakĩarĩirio mũno na ngĩkiuga ithuru ngĩtĩkĩra na nĩ ndamenyire ũhoro ũcio warĩ wa matoni nĩ mathurire na kura nyingĩ mũno mũno andũ ona niĩ ngĩmaka tondũ nĩ kwarĩ na kampeini yarĩ nditũ mũno no ndiamenyaga atĩ andũ a Naivasha nĩ matuĩte cira na magakira rĩu koguo rĩ ndakĩona nake no ihenya tũgagĩteng'erania
ndacokire kwiuria ndirahumaga ati ndirahumithagia ati ndacoke uria wanguhiriirie ndamutigite na kura ngiri 63 my goodness uria wari hakuhe na different yari ngiri 63 kwoguo no na ona ivasha ne rikura nyingi ini rikura nyingi muno nyandikithie ngwiciria kingi ni tukuhonga ngiri 200 ii tondu riu twathurirwo na 145000 icio ni sure registered na ivasha kuri wodi cire kura nyingi gukira constituency teno iri gagithurano igikira ri kya wajia something registered voter ni for ni 27000 ni ni wodi iri 40000 I'm going to go to the house. Umunake urugamirire gite kiabuge o tarume kira gukire na koge ke ido kyona gya thene kiega ee kaida ta kunene ni tuko tukiuria wabere mathina maria mugeragira gwita tumia na uduegie utongoria ona tukatutige gwita uteti tondu hari mutumia kaige ukirora ona ti uteti muno to utongoria ni ndu andu aria makoragwo methe waku na otugithia na mbere mundu ugwitwo Michael Joseph otugutwandikite hau nwe wa muru arugamirire Safaricom gwa kahinda gatoikaine ni kariku no gukorwo akirugamirira Safaricom ni thutha wa gikuo kia Bob Colimo. Bob Colimo egukorwo akihurukia muthenya wa muthi kira twitaga cremation na gikuyu ni gucinwo muthenya wa umuthi tukirwo no family yake igukorwo iho na arata ake ahakuhe muno nio megukorwo maki huthuria igongona riu no uturia turakinyirwo ni ndeto thiini wa metha citu cia mohoro ni ati mundu ugwitwo Michael Joseph uria wari CEO nio wa muru akorwo akinyitirira Safaricom kambuni ya Safaricom na gwa kahinda gatoikaine ni kariku no ni njuwi o ta uria maundu marathie na mbere noguo tuguthie tukimenyithagio tukuririkana Bob Colimo acoka thiini wa bururi kuma ngeretha kuria aragithiite kurigitwo ni acokire na arongererwo mwaka ungi umwe tutiue kana Michael Joseph egwikara kahinda kau nginya kurionekana mundu ungi wa kunyitirira Safaricom no ni tuguthie na mbere na kumurehera ndeto makiria o ta uria ciratukinyira guku nyumba itu ya mohoro mweshimua tukauga atumia na utongoria tondu uigiririki uria we wi naguo na uigiririki we wi ta mutumia ni uigiririki munene koguo ringi ni turemagwo ni kuga atumia na uteti tatwire atiriri tondu he mundu uikarite handu tha ici he kiama infact kirajiririo muthenya wa umuthi kirathi kulonchwo muthenya wa umuthi ni njona hau ni tukirwo ni mundu ugwitwo Jimmy Kibaki kahinda gatari kunene kindu ikinye tha ithano na he atumia na airitu anyinyi mangienda gukinya haria muri no tatwire atiriri thabari iyo ikoragwo ihana atia thabari iyo ya gucaria gite especially giki gia kuhuranirwo ni andu othe ni kwenda mundu muciaririre kana wina gikonde kiuma umo tondu ingikuhe example my husband ni wathurirwo 202 ya kwa ina kihuhukanio kia NARC na ni nie ndamwikiire campaign ni nie ndari kuo ari murwaru in fact my husband akinyire constituency thiku ithatu campaign iyo ingi yothe ni nie ndekire no ni ari na andu mamwendete muno andu a Naivasha tondu ni mamuthurite 97 na ni arugamite 92 akagwa no ndacokire kuma kuu
ni akimenyire constituency wega na hidio ya ready to one gutiari mushara gutiari CDF no ni mamwethe muno no hidiria andu aria twauta wira na wa campaign yake moni ni njagirwo ni kurugama akua tondu aikarire mweri umwe akihuruka thutha guthurwo campaign ya chejirio oro rimwe yakwekiritoha muno yakwekiritoha riu tondu riu andu ni menda kwambiria kuga ndihumbite wega no riria ndirari kungika campaign ya mudurume gutiri mundu oragia gutiri mundu oragia ndihumbite atia matonyo ni moka siasa riu ni ndambiria kwirwo uyu nake amwe makauga uyu ona ni munyarwanda ona ti guku ti wa guku ngigirwo igenyo nyingi muno na muno nginya ni andu aria twari hakuhi muno kana mari hakuhi na muthe magika siasa iyo engi wakora mundu ahijite pick up iguru akau gocio na timutimia wa kiharane ni meidi yake riu gikorwo ni ukwenda guthie siasa uri mutumia kana uri mundu ati na ni umure kana siasa no turari na ku ndio maroka ona ni siasa ona ni marugama ni warugagira ndanio ndarugagira ona rimwe tondu siasa ikagwo tuko na muthenya na ni ukiwi my husband yali district chairman wa DP kwoguo kuria former president yathiaga ri chairman wa DP nikuo makimutwaraga rimwe makiumatana gukumiru magicoka na ikuru ni ukona ni mararirira to ni gwatuka ndugwaku ukarara ukiarura mariri weheria ciana cigakome na hau nigetho mahegwa gukoma wira muritu muno no o acio ona ni ndirikana kuri wabingire riu tondu kiharani akua na tureka campaign yake kwoguo ni ikoragwo ready to muno no karorwo muno ndetoire matangira kwirire muthea muwa ya riu gutiri undu tangirwo akoragwo na thiriti na utigana na akiathiaga riu no nginya ugakorwo ukimenya wirore mbere no hinge matu wiri andu uria ui kana uria ungienda gwika fortunately na no njokagiria ngai ngatho na ndiracokeririe uhoro ucio handu ndirari mai mahiuira niye Naivasha ni dami uyu wega muno na ndahandeirwo uba ni muthuri wakwa tondu ni andumire thinga mwikire campaign ya thibitari na giwo ro cio ri muritu tukahana ta tukararania kana kuhuhania akinjuria riu ni uriku uria macinani na ari thibitari na ngimuria we teka kiongo kiu gia kuguo uigue vi uigue kana ni kiega no ngutige thibitari ngacarie kura cia gwika atia na ni ahotire na mugambo umwe tondu anjirire niä ndä thibitarä na ndä thibitarä ndärabatara ndagitari na nurse you are neither wehera gåkå ona irio iria ndärarä a gå kå tiå raru ti å raruga kwoguo ndå rä å ndå å randeithia no korwo wä kå rä a macinani rä no å ndeithia ä rä må thuri waku wakwä å ngimå ria å rä na ma thiä thiä kämwa nä ngå thiä nake akä njå ria atä rä nä å gå thiä ndarä må rä a mi hanini wa siasa tondå naiguä tarä itheru namwa nä ngå gä thiä akä njaga korwo nä å gathiä rå cio woka na notebook na karamu so 19 words ciarä 19 hä ndä ä yo word by word å ingä ra ä no ya maä mahiå akanjä ra thiä wone ng'ania thiä wone ng'ania warie na ng'ania warie na nyina ng'ania gå kå njä kä te å njä kä te å ingienda gwä kwo å tå gwä ka å u rä u 19 words ngiuma hau ndarä na document ya page ta 20 tirä handå itrerirwo å gå thiä kwaria nau gå thiä kwaria nau na warie na ng'ania å yå rä kwanja hä ndä ä yo gå tiarä thimå nyingä å yå må gå rä re gathimå nä ndamwä rä ire thimå å yå wä kegå kwoguo rä niä ngiuma hau Naivasha rä u nä ndamä å yå nake ndå ire ndä mä å ä tondå rä u kå guothe nä ndagä thiå rå rå kire girigiri nä yagä tinirio these days kwoguo Naivasha ä gä tigwo nä ngiuga nä ndarä na må nyaka tondå nä ndarä na in-house tutor nä ndakoretwo ngä menya ndä rä a ndetä kä rie tondå ndaregete må no siasa onake nä twakararanätie må no akandå manä ra kä ama ndekä arå game na ningamwä ra cani ndikwenda tigakå rå gama
no akihotire mwisho kabitha tondu nimuraru atondu nimurwaru ehe ndi watari murwaru ona kiingira tene ndiendaga muthu waku ndiendaga ndiendaga riu na ndimwiraga anjohere tondu ni nie ndiwe ndawe muru riu ni nie mwihire Nwewe kumuno. Itraje tondu na wali na ya mutumia no ditaritu. Ni ukuvitara kumitonya tonya. As opposed to ya mudrume. No reke juge adua na ivasha nao. No ega na ni matutite za family. Na ni masha ukile makiona ni dimoi. Na niye mahe wira ni gora wu. Dimu adhiki. Wira wao nini dutaka kurigana na their expectation. Na nikio mathurire na njira nene uguo na gwiciria na andu othe ni magiriire riu gwitikira atumia marugama makamathura tutari uguo marathurire na njira nene uguo na njokagia ngatho muno na hari ona na ngai tondu ni ndaikarite miaka 10 ni kuga ni macavirwo ni MP ri matonire mamateithitio uria ndamateithirie kwoguo na makinjira nduga mitondu hari muthuri umwe na nie yui bishop wa ndumanire kiama ndio ndauga ndikurugama aituma na kiuga jirwo nduga metu na tutashemanitie no ciatumire niwe twambire gucemania ni ucemanitie na ngania ni ndiramutumite ngamwira no twendi urugame mutionanite ihitu tionanite ndiramwirite ugiwa mugambo wa ngai akwiri urugame na ibacho tuteithie ri ugiuga atia kimura digiwo ndu tondu ndi uri ngai aragia bamwirire na ngima harita kimura ndi uri ngai aragia na ngimuiguithia itumini ira ingeta ngituma ndugame wan ngimwira githi ndirarugamira 2013 na andu marajika gicionoko kinene muno na utuika ni kuri andu mathurire we ni ndari na kura ngiri o 40 en nana gwe mirangwe tano no hedio dakirugamite county na ngamwira ni ngari yako igikorwo petro na dihuti na ngoro na ngiri igiri kibeti no thie na ndira tikite shopping riu ni no thie ciumia igiri na ngiri igiri ri kibeti wisawa no de wira ine wa mwingi wa mubunge oni gikona ngirigana ngini na kiumia nacio ire kibeti riu ngakimuiguithia ngamuiguithia ngamuiguithia kinjiro horo cio ninguthie kuhoera na ni akehoire tondu tugicoka gukiona na ndetikirite na ni ndakionire ucio niguo ari mugambo wa ngai ni ndie ndakararitie tondu ni ndakinyire handu ngianjia kwandika mundu ajira ndugame maiko jenga ni ajira ndugame namba yake nino kandika gandika gandika ngiyuria kabuku ngiyuria kangi ngiuga mugambo uria nderire mutungatiri ndi uria ngai aragia ri niguo ri gwiciria aragia u kwoguo ngigitikira na ngikirika kuo na ngigikoria njui na andu makindeithia na ngai akindeithia na ni ndagithurirwo na ngithurirwo na kura nyingi. Congratulations. Thank you. Ni tuguso kahau hariri. Hati mundu wothe uratwirorera. Mutumia wothe uratwirorera. Mwiritu wothe uratwirorera. Na to utongoria ini tu. Kanoteti. Ati handu hothe ekwenda kuingira e mutumia. No nginagia ngothi yake yo mome. Hariri hariria muno muno. Tondu ni kuri undu urirwo ai agwe emutumia arugamite mai mahiu counselor those days na arugamire omushemani omwe ne kuigwa ndaigire akiruta uira wake uri erirwo ari hari ajukwa ine auma athiri ogwake muci eyo omushemani wa mbere irumiria ajinori musam athiri kiyete na hedio ni atumia mahitha gioka ni arume oti gwendaga kuri kuruma kuri atumia magukuruma kuri imwana ona ihe ihe ugasaga saibeyo ni ukurumwa tondu uri ndu utukanirwo urakare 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 wehere kuguo riu at whatever cost
rĩu nĩ ũkuona andũ magĩkũrumana rĩu na rĩu thikũ ici kũrumanagwo na social media ihe ukaigua ukona ũreheirwo kĩũndũ koguo mũndũ endagwo wage gũthoma kana ũkorwo na ngoro nyũmũ ũthomage ukamenya ukamenya uria andu maretiria ukamenya no cio tondu ti andu othe ithe ndu aigua tari ni ndahuritu kuri wall cia hinguragwo purposely ya kurwa nawe riu kuoguo ugienda kumenya ni uguikara uthikiririe na kuri mundu kai uthomaga twacemania ri akuruga kai nyamu icio uthomaga twari uhoro wa experience ya mani ni thithomaga ri kuga ni umenyaga ni ngania urahuthira Ningania uthondekete ni ukumenya nogwe kate imwana icio ukumenya niki uru gya kuma uru kamera mwashimwa tabira yakimuri sesheni inor tv thinabere na ukimuririkania ndeto cia hinahi ni ati muthuriti Michael Joseph niwe wa murwo kurugamirira kabuni ya Safaricom tukuhe macio na mangi maingi kaidaga tari kunene na katuikirie